Tũgũtũũra ciĩranĩro-inĩ ciaku nĩgetha tũtikanagwe. Maũndũ ma gũtũgũithia nĩ maingĩ, no ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratũringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrũgama wega tũtekwenyenyeka nĩgetha tũtikagwe. Kiugo gĩaku kĩroarĩria ũmwe witũ, kiugo gĩaku kĩrotwarĩria ithuothe ta gĩkundi gĩa kanitha ona arĩa othe maraigua ndũmĩrĩri ĩno yaku. Ningĩ Mwathani, kiugo gĩkĩ gĩaku reke ndĩkĩarie na wĩhokeku wothe kũringana na wendi waku, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Standing unshaken, kũrũgama tũtekwenyenyeka, nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũhetwo kũhĩtũkĩra Children Ministry Department ya Boys and Girls Brigade kanitha witũ wothe wa Presbyterian, na nĩ tũrehoka atĩ Ngai nĩwe gũtũteithia kũrũgama tũtekwenyenyeka. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ maũndũ maingĩ matwenyenyagia, nĩ maũndũ maingĩ matũmaga tũigue tũkĩenyenya mũtũrĩre-inĩ, ona hatarĩ maũndũ ma kanitha, hatarĩ maũndũ ma ũhonokio, nĩ maũndũ maingĩ matũmaga tũigue tũkĩenyenyeka. Rĩmwe nĩ mathĩna marĩa tũragerera o mũndũ rita rĩake, rĩmwe nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra bũrũri-inĩ kũrĩa tũikaraga ona kana mĩciĩ-inĩ, ona rĩrĩa kũrĩa tũikaraga kũngĩenyenya, ona ithuĩ no twenyenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wakorwo wĩna thĩna, ona ithuĩ no tũthĩnaga. Hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩakorwo rĩna thĩna, ona ithuĩ no tũthĩnaga. Na makĩria rũciaro rũrũ tũrĩ rwĩna maũndũ maingĩ ma gũtũma twenyenyio ithuĩ arĩa tũmenyanĩte na Kristo, ithuĩ arĩa tũraringĩrĩrio tũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Twĩna maũndũ maingĩ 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 marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Onawe hau ũrĩ, rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga ta ekũgwa, ũkaigua ta ũnogire. Rũgendo rwa ũhonokio, rũgendo rwa ũtungata, rũgendo rwa mũtũrĩre, ũkaigua to kwenyenyio, ũkaigua tarĩ gũkũrwo ũrakũrwo, ũkaigua ta ũmunyĩtwo, na to kũgwa, ũkaigua ta ũngĩkua. Rĩmwe mũtũrĩre nĩguo ũkoragwo ũhana. Paulo akĩandĩka marũa maya andĩkĩire kanitha wa Efeso. Kanitha wa Efeso warĩ itũũra rĩu rĩetagwo Efeso, na rĩarĩ itũũra rĩa taũni kana city. Itũũra rĩu rĩakoretwo rĩgĩathwo nĩ Aroma. Itũũra rĩu nĩ rĩarĩ na mawaganu maingĩ marĩa maumanaga na ũhoi wa ngai iria itarĩ ciama, kũhoya kwa mĩhianano. Nĩ kwarĩ na hekarũ ciarĩ dedicated kana ciathondeketwo nĩ ũndũ wa ũhoi wa ngai icio, na ũgakoragwo na ũmaramari mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa hekarũ ta icio. Na koguo akandĩkĩra Akristiano acio marĩ kũu Efeso, na ndĩreciria ona ithuĩ tũtũũraga matũũra-inĩ ta mau, kũndũ kwĩna ngai nyingĩ irahoywo, ona akorwo ithuĩ tũticũhagia mĩicũhio kana tũgaka hekarũ tũgacidedicatĩra ngai ingĩ, no kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa maragocwo na makahoywo rũciaro-inĩ rũrũ tũrĩ. Na ngai ĩmwe ĩtagwo mwĩyendo, me, myself and I. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa rwĩgocaga mũno, rũciaro rũrĩa rwĩyendete mũno, atĩ tũthimaga maũndũ mothe na nĩ ndakena, nĩ ndaigua wega. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ a rũciaro rwitũ makiuga ndananjĩka wega, ndinakena. It's all about us. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũngĩ rũrĩ na ngai ĩngĩ ĩtagwo consumerism, gũtũmĩra, spending, kũrĩa, gwĩka, hĩndĩ ciothe no gwĩka, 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 kũruta, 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 gũtũmĩra, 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 kwenda maũndũ manene, gũteng'erania na ũtonga, gũteng'erania na marĩtwa manene, nũ wĩna kĩndũ kĩega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. That age ĩna competition nyingĩ. No tũraikara thĩinĩ wa rũciaro rũrĩ na kwaga Ngai, ungodliness. Rũciaro rwitũ nĩ rũciaro tũrona mahinda maya kinya andũ nĩ maroiga gũtirĩ Ngai. Hĩndĩ tũtangĩetereire andũ gũkorwo makĩnyũrũria Ngai kana nyũmba ya Ngai kana ndungata cia Ngai. Ndakorwo ndatũmĩrwo message nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa anjĩra kanitha yao nĩ ĩrairwo indo cia kanitha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩiya microphone ya kanitha ĩrĩa nyamũre rĩ, kana iye keyboard ya kanitha athiĩ akaine nayo ndũmbũrũ rĩ, by the way itambaya cia kanitha ciyagwo igatwarwo kũ? Mũndũ athiaga kwara mũrĩngĩti gwake. Gĩtambaya ta gĩkĩ ũngĩiywo ũngĩtwara kũ? Na no iraiywo. Maũndũ, rũciaro rũtarĩ na ũngai, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ũgathira biũ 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 biũ. Na kwoguo na ithuĩ in one way or another tũhana ona kana tũkehĩrwo kũrĩ andũ a Efeso. Na kwoguo Paulo akamandĩkĩra maũndũ maingĩ. Kuma o kĩambĩrĩria kĩa ibuku rĩu, akamba akamatarĩria chapters cia mbere ũhoro wa ũhonokio ũtariĩ ta atĩa. Kristo nũ na mahanĩte atĩa thĩinĩ wa Kristo. Agacoka agathiĩ kũmatarĩria na mbere ũhoro wa mũtũrĩre wa mũkristiano ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo hana. Tondũ nĩ twahonokire rĩ, tũkĩbatiĩ gũikara atĩa? Ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ tũikaranagia nao rĩ, ũbatiĩ gũikara atĩa? Our unity, our character, mĩciĩ itũ, famĩlĩ citũ, gũikarania gwitũ, ciana, aciari, wĩra. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ephesians ũthiĩ hau kuma chapter 6, chapter 4 to chapter 6 nĩ ũkũigua akĩheana ũhoro ũcio. Na haha twakinya gũthomerwo ibuku mũhari wa 10 wa chapter 6 akoiga atĩrĩrĩ, finally gatũro kohoro marigĩrĩrio-inĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ ũcio ũikarĩte ũguo rĩ, nĩ agerie kũrũgama wega. Tondũ no tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mwathani, no maũndũ marĩa tũragerera, ona no tũkorwo nĩ tũronania ũngai, no maũndũ marĩa tũragerera matũme tũgwe. Onakorwo Gĩkũyũ kiugaga kũgwa nĩ kwa njamba na nĩma, tũraringĩrĩrio tũgerie mũno ũhoro wa kũrũgama wega. Na ũrĩa Paulo ara explain na tũkaheo ngerekano njega ya anake metagwo Shadrach, Meshach na Abednego, atĩ hĩndĩ ĩmwe marĩ kũrĩa Babylon kũrĩa matwarĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadineza, kũrĩa marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, nĩ mabatiĩ kũrũgama wega o ta ũrĩa na ithuĩ tũinaga na tũkauga na tũkamenya atĩ tũrĩ agendi na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa, tũrĩ ageni na maũndũ ma gũtũma tũgwe nĩ maingĩ o ta ũguo twerwo. No tũkaheo example ya anake magereirio maũndũ-inĩ maritũ no nĩ marũgamire. Tũgakĩrwo tũngĩhota kũrũgama atĩa? Mũtumia ũyũ ũngĩhota kũrũgama atĩa? Mũirĩtu ũyũ ũngĩhota kũrũgama atĩa? Ciana citũ cingĩhota kũrũgama atĩa? Ithuĩ arĩa twĩtĩirwo tungata tũngĩhota kũrũgama atĩa? Twĩ thĩinĩ wa kwaya, twĩ thĩinĩ wa brigade, twĩ thĩinĩ wa praise, tũngĩhota kũrũgama atĩa? Paulo akamera atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa 10, atĩ tũrũgame wega thĩinĩ wa mwathani na hinya wake. Gĩtũmi gĩa kwĩrwo tũrũgame nĩ kũmenyeka atĩ no tũgwe. Gĩtũmi gĩa kwĩrwo tũtikenyenye nĩ kũmenyeka atĩ no twenyenye. Na nĩ maita maingĩ tũinainagio ithuĩ. Ndikana inyuĩ nĩ mũinainagio, no kũinainio nĩ kũingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũkaigua rũhuho nĩ rũhũranire mũno rwa mũtũrĩre, ũkageria gwetha handũ ũngĩnyitĩrĩra. Ona rĩmwe twĩkoraga nĩ tũgũire, no mwathani nĩ mwega agatũkĩria. No tũraririkanio atĩrĩrĩ, kũrũgama ti tondũ twĩna hinya. Ithuĩ tũtirĩ na hinya witũ, tũtikoragwo na kĩganda gĩa gũthondeka hinya thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũini wa rwĩmbo akiuga, niĩ ndirĩ hinya mwathani wa gwĩtiria nditi cia shaitani, thuti cia mwĩrĩ ona wendo wa arata. Ũguo nĩguo ithuĩ tũhana. No kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania atĩ ona akorwo tũtarĩ hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ na hinya. Mwathani agocwo. Shadrach, Meshach na Abednego maroiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩtũhonokia, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩtũhonokia, na kwoguo nĩkĩo tũtekwenyenya na nĩkĩo tũtekũinamĩrĩra mĩhianano. Ndũkwaga kũgwa tondũ we ndũrĩ na hinya, ndũkwaga kwenyenyio tondũ we ndũrĩ na hinya, ũkwaga kwenyenyio warũgama thĩinĩ wa mwathani tondũ Ngai nĩwe ũrĩ na hinya. Bwana asifiwe. Twĩna Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana ciana citũ, nĩ wega ona ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrutaga ciana ũhoro wa kwĩhoka Ngai mathĩna-inĩ, kwĩhoka Ngai magerio-inĩ, kũmenya atĩ Ngai nĩ ahotaga gũteithia arĩa matarĩ hinya, na ma gũtirĩ mũndũ ũrĩ hinya. Ona ũrĩa ũiguaga arĩ na hinya ndarĩ hinya. No na tũkĩmenyaga ũguo na tũkarũgama rĩ, Shadrach, Meshach na Abednego na makĩria he mũrata ũngĩ wao tũtanathoma ithoma-inĩ rĩu wetagwo Danieli ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩu. Ũngĩthoma Danieli ĩmwe arauga atĩrĩrĩ hau mũhari wa 7 atĩ niĩ ndigwĩthahia na irio cia mũthamaki. So number one, we must know atĩ twĩna Ngai, na ũndũ wa kerĩ no kinya ona ithuĩ tũtue itua. Mũndũ wa Ngai no kinya ũtue itua, to kwĩrekereria atĩ free ũguo uge atĩ tondũ ndĩna Ngai na Ngai nĩ ahotaga ngũe njage kũgwa, ndĩna Ngai. No kinya onawe ũ make decision uge ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marainamĩrĩra ngai cia matukũ maya tũrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa wabici yaku maretĩkĩra kũhakwo na magetĩkĩra ungumania, you must make a decision ya kuga niĩ tondũ ndĩ mũhonoku ndikũhakana, niĩ tondũ ndĩ mũhonoku ndikũingĩra ungumania. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mabanga njama moiga ũcio mũndũ nĩ tũkũmũmena na nĩ tũkũmũ isolate, wĩ ũkoiga to niĩ ndĩ mũhonoku ndikũmena mũndũ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ ma decide moiga nĩ tũgũkahaka gĩko tũgacambie, no kinya ũ make decision yaku kuga niĩ ndikũnyitanĩra na maũndũ ta macio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ thĩinĩ wa famĩlĩ moiga nĩ tũkũnyitana tũhũre mũndũ ũmwe, we nĩ ũkũmenya tondũ wĩ mũhonoku nĩ ũkũrũgama uge niĩ ndikũnyitanĩra na ekinaĩ. Mwathani arogocwo. We must refuse. Ona inyuĩ ciana, inyuĩ mwĩ cukuru, you must make a decision ĩrĩa yamekirwo nĩ Shadrach, Meshach na Abednego. Mseme hata kama watu wote wengine wanafanya hivyo shule, hata kama kila mtu mwingine mbogi yote inafanya hiyo maneno, mimi sifanyi, because I know I can stand, because I know my God. Mwathani agocwo. Atumia arĩa angĩ othe mangĩka ũguo, we ndũgwĩka tondũ nĩ wa make a decision ya we wĩũ. So we must refuse to bow. You must make a stand. Hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo tũrũgame, ti kwĩrwo tũrerwo atĩ tũnyitĩrĩrwo tũrũgamio, nĩwe ũrũgame na magũrũ maku wĩhande wega na ũrege kũgwa. Mũndũ no arege kũgwa, ũrege biũ. Brigade ĩno ĩngĩ yothe yuge ithuĩ tũtigũcoka kũmach, uge niĩ nĩ ndetirwo nĩ Ngai, inyuĩ regai, kaba ngue gĩtarama gĩkĩ kĩnene ndĩ nyiki tondũ niĩ nĩ ndetirwo. Bwana asifiwe. Kwaya moiga mũtigwĩkĩra nguo, wetekĩra tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wekire atĩa, wetirwo nĩ Ngai. Make a decision. Number 3, Paulo akaririkania andũ aya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twamenya ithuĩ tũtirĩ na hinya witũ rĩ, na nĩ twarũgama rĩ, na twarũgama thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nĩ atĩa ũngĩ marerwo meke? Marerwo atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, mwĩhumbei indo ciothe cia Ngai cia mbara. No kinya twĩtĩkĩre kwĩhumba nguo iria njega, tondũ kũgwa gwitũ, Paulo aramatarĩria na hau kĩanda akamera atĩrĩrĩ, to mbara, rĩrĩa tũrona mbara haha na harĩa hangĩ, ona gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa waigua kwĩna mvutano hapa na pale, ni vizuri kabisa tukumbuke atĩ mbara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame. Mbara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩa district yaikara o ũguo atĩ kwĩna andũ matararĩria arĩa angĩ, kwĩna andũ matathiaga kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩ mũndũ ũtangĩũka tondũ ũcio ũngĩ eho, nĩ wega tũmenye maũndũ maya nĩ manene kũrĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Paulo akamera atĩ mbara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame, no nĩ kũrũa tũrũaga na mahinya marĩa marĩ rĩera-inĩ. Is a spiritual matter. Na koguo nĩgetha tũhote kũrũa mbara njega ya kĩroho rĩ, tũtikuoya ndotono na matimũ, tũtikuoya mabanga na njũgũma, o tũtikũgũra mĩcinga na maũta. Tũrerwo atĩrĩrĩ, mwĩhumbei nguo ĩrĩa njega ya mbara, mwĩhumbei nguo ya Ngai ya mbara. Na nguo ĩyo ĩgatarĩrio wega o kuma verse 11 gũikũrũka ũguo kinya verse 17. Mwĩohe mũcibi wa ũhoro wa ma. Ndiramenya nguo ici cia Paulo ciambagĩrĩra gwĩkĩrwo na mũcibi. Mwĩohe mũcibi, tondũ nguo cia mbara ticio mũndũ ekĩraga irĩ primary clothes, cikoragwo cirĩ cia kuongerera igũrũ wa nguo iria already wĩhumbĩte. Na nguo ĩrĩa nene twambĩte kwĩhumba nĩ nguo ya ũhonokio. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai twĩragwo atĩ mwĩhumbei ũhonokio. Koguo tondũ nĩ twĩhumbĩte ũhonokio rĩ, tũkũrũgama na ũndũ wa kwĩyoha indo cia mbara. Na nguo ya mbere nĩ mũcibi. Mũcibi ũyũ ũrerwo nĩ ũhoro wa ma. Na akorwo nĩ mũthikagĩrĩria wega, tũrarĩ haha na JPRC, tũrerwo na nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Na Kristo we mwene nĩwe ũhoro wa ma. No kinya twĩyohe Mwathani wega, na namo maũndũ maitũ makoragwo mahana tarĩ Mwathani. Nĩ njũĩ andũ a Mathĩra mwĩĩtaga truthful people, nĩtiguo? No nĩ wega ũhoro wa ma ũkoragwo tũnua-inĩ twitũ. Maũndũ marĩa twaragia, mũndũ no akwĩhoke, no wĩhokeke. Ũngiuga nĩ ũgũka, nĩ ũgũka. Ũngiuga nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ. Ũngiuga nĩguo, ĩĩ yaku nĩ ĩĩ, aca yaku nĩ aca. Tũkerwo twĩyohe mũcibi wa ũhoro wa ma, na makĩria ũhoro wa ma nĩ kũmenyana na Jesu na kũmũmenya makĩria. Tũcoke twĩyohe gĩtukũ. Ngwĩciragia nĩkĩ ingĩtarĩria wega gĩtukũ nakĩo, ndeciria borithi nĩ ciĩkĩraga nyamũ twĩtaga bulletproof vest, nĩtiguo? Ya kũgitĩra the vitals kuma haha ngingo kinya haha nda-inĩ. Nĩkuo kũrĩ ngoro, nĩkuo kũrĩ mara, nĩkuo kũrĩ mahũri, nĩkuo kũrĩ nyongo, nĩkuo indo icio kinya mahũri nakĩ. Tũgitĩre mwĩrĩ witũ, tũkerwo atĩrĩrĩ, the breastplate of righteousness, atĩ mũndũ ũrĩa ũroneka no kinya egitĩre na gũikara na ũhoro wa ũthingu. Na ũthingu witũ ndumanaga na ithuĩ, ũthingu witũ umanaga na kũhanana na Jesu. Twĩhumbe Jesu nĩgetha tũhanane nake mĩthiĩre itũ, mĩarĩrie itũ, mĩkĩre itũ, na makĩria ihinda rĩrĩ tũrarera ciana ici citũ cia Boys and Girls Brigade thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tũtigatuĩke andũ amwe mũciĩ na andũ angĩ kanitha-inĩ, tũtigatuĩke andũ amwe wĩra-inĩ na andũ angĩ kanitha-inĩ, that we must wear righteousness, kwĩhumba. Ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, mũhari wa 15, nacio iratũ cia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Iratũ ciĩkĩragwo magũrũ. Ndirĩ ndona mũndũ ekĩrĩte iratũ kĩongo. Mũrĩ mona mũndũ ekĩrĩte kĩratũ kĩongo inyuĩ? Niĩ ndirĩ ndona. Iratũ ciĩkĩragwo magũrũ, na magũrũ nĩ gũthiĩ mathiaga, na magũrũ nĩmo marũgamaga. Na koguo tũrerwo nĩgetha tũrũgame wega, no kinya twĩkĩre injiri magũrũ-inĩ maitũ, no kinya twĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma wa thayũ, ũhoro wa atĩ Kristo nĩ Mwathani, nĩwe wakuire nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, Mwathani Jesu Kristo nĩ ahonokanagia. Tũthiĩ tũkĩhunjagia ũhoro ũcio wa gũthiĩ tũkĩhunjanagĩria. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nao andũ a kanitha mahotanire nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twao, gũtwaraga ũhoro wa Mwathani na mbere rĩrĩa tũrathiĩ na njĩra, rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ itũ, rĩrĩa tũrĩ macukuru-inĩ, rĩrĩa tũrĩ na arata, rĩrĩa tũrĩ mĩtandao-inĩ. Kũrĩa guothe ũthiaga, thiaga na Jesu. Wherever your feet, your shoes go, go with the Lord. Harĩ karwĩmbo kainagwo, kanda ĩkoragwo ĩtindĩkĩtwo nĩ girlfriend yake agĩtagio mbeca. Nĩ mwĩ karwĩmbo kau? Ĩgakorwo ĩtindĩkĩtwo na kanda ĩyo nĩ ya mjengo, no kairĩtu karenda maisha majuu. Kanda ĩkaina ĩkauga atĩ narĩ korwo nĩ ũĩ ũrĩa hĩtũkagĩra maũndũ maritũ. Ĩkoiga uliza, uliza kiatu. Inyuĩ mũiguaga o kĩgoco. Ĩkauga uliza kiatu, tondũ kĩratũ gĩaku nĩ kĩũĩ kũrĩa guothe ũthiaga, kĩratũ gĩaku nĩ kĩũĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra, kĩratũ gĩaku nĩkĩo kĩmenyaga kũrĩa ũtrekaga na marima marĩa ũgũaga na irĩma iria wambataga. Na koguo na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩratũ gitũ, ũhonokio witũ, ũmenye kũrĩa tũthiaga, ũkorwo kuo kũrĩa tũragwa, kũrĩa tũrambatĩra, kũrĩa tũraikũrũkĩrĩra. Na ndio sisi tusimame, hatutauliza kiatu, tutauliza imani yetu. And that leads us to the shield of faith. Tucoke tuoe gako ka wĩtĩkio ga kũhoria mĩguĩ ya shaitani. Wĩtĩkio rĩrĩa guoya woka, rĩrĩa magerio moka, rĩrĩa twagĩa na nganja, rĩrĩa twaigua ta tũkũrwo nĩ hinya, wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũhorie mĩguĩ ya shaitani. Wĩtĩkio. Gwĩtĩkia Ngai, ona mũini wa rwĩmbo oigire, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Wetĩkia atĩ Mwathani nĩwe ũkũhe irio, ũkaga gwĩtigĩra. Tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo na mũndũ ũrĩa ũrĩmaga. Mũrĩmi athiaga akenja irima mũgũnda kũndũ atararaga, agathika mbembe kũu na akainũka, na ageterera nĩ ĩkamera, na akambia gwĩka mathabu atĩ ndendia mbembe ici ciakwa nĩ ngeka ũũ. He mũndũ ũngĩ ũkoragwo na wĩtĩkio mũno. Mũndũ ũrĩa njĩtigĩrĩte mũno na wĩtĩkio nĩ mwendia wa mbucĩri. Andũ arĩa mendagia nyama me wĩtĩkio. Nyama ndĩgathũke ĩigagwo kũ? Ndĩigagwo burinji. No andũ arĩa me mbucĩrĩ matigaga nyama burinji. Mathiaga makagũra ng'ombe ng'ima. Eh? Magoka makamĩcuria nja na makarũgama ũguo na magetĩkia nyama ĩyo yothe nĩ ĩgwĩka atĩa? Na ĩgathira. That is faith. Na ĩkaga gũthũka. Faith nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ahotaga na nĩ ekaga. Ũkarora ũguo ũkona niĩ ndĩraigua rĩu nĩ ngũgwa tondũ ndiramenya atĩ nĩ, kana nĩ ngũrĩkia kĩhiko-inĩ gĩkĩ. No ũkaririkana Mwathani augĩte tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, aki marutaga wĩra wa tũhũ. Na tondũ Ngai nĩ araka, nĩ ngũikara haha. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wetwo ũtungata-inĩ ũkaigua ũritũhire. Niĩ rĩrĩa ndathuragwo ndieciragia nĩ haritũ ũũ. Elder rĩrĩa wamũragwo ndweciragia nĩ haritũ ũguo. Ũkaririkana ciugo iria Mwathani erire andũ a Filipi kũhĩtũkĩra Paulo, atĩ ũrĩa wanjĩtie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩ ekũhota kũũrĩkia. Ũgakirĩrĩria ũkoiga, Mwathani wĩra ũrĩa mwega ũraruta thĩinĩ wakwa nĩ ũkũũrĩkia. Faith, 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 faith. Mũciari agaikara ũguo akarora ciana ciake kinya akanjia gwĩciria nĩ acenjanĩirio kũrĩa maternity kana kau gatitũkĩtie ithe, gatitũkĩtie cũwe, gatitũkĩtie gukawe, gatimũtũkĩtie, nĩ karemi piũ, ona gwitũ gũtirĩ kuoneka ũremi ũcio. Ũgacoka ũkaririkana Mwathani akiuga atĩ ciana nĩ ngerenwa kuma kũrĩ Ngai, atĩ maciaro ma nda nĩ kĩrathimo. Ũkera Mwathani, ona akorwo ndirakĩona ũmũthĩ, no ngũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na kũhoera mwana wakwa. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wĩra waritũha, faith nĩ kuga atĩrĩrĩ, I have faith that the Lord has said nĩ ngarathima wĩra wa moko maku, na kwoguo ũgokĩra rũciũ rĩngĩ ũkahingũra wĩra ũcio na ũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo tũkũrũgama. No ũngĩaga wĩtĩkio, ũrĩinainagio hanini ũkoya magũrũ ũgathiĩ. Ũkerwo nĩgetha wĩra ũrũgame, hena mũndũ ũrathondeka andũ na gũkũ Jamaica. Ũgathiĩ gũthondekwo. Kamũiria ũmenye ũkanjia gũtwĩra wĩna depression, anga wĩna stress, tũgakũria ũkoiga nĩ handũ ndathire ha mũnabii ngĩneana mbeca ciakwa ciothe cigĩthira. That is what faithlessness does to us. Acoka akauga atĩrĩrĩ, verse 17, ningĩ mwĩkĩre ngũbia ya ũhonokio, the helmet ya ũhonokio. Helmet ĩkaga atĩa? Thikũ ici tũtikĩũĩ helmet mũno, no tũtiũĩ ya mũthigari Mũroma, tondũ Paulo arandĩka marũa maya arĩ njera, na gwĩciragĩrio nĩ mũthigari onaga arũgamĩte hau, arũgamĩte mũrango-inĩ na indo ciake cia mbara, akona ũrĩa maũndũ ma Ngai mahana. Ũmũthĩ ũyũ tũĩ helmet ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ andũ a nduthi, onakorwo aingĩ matiĩkĩraga. Helmet ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgitĩra mũtwe, kũgitĩra kĩongo kĩrĩa gĩkoragwo na meciria. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa meciria, kĩaragia ũhoro wa meciria na ngoro. Koguo nĩ kũgitĩra ngoro yaku na maũndũ marĩa matonyaga ngoro-inĩ citũ, maũndũ marĩa matũthũkagia nĩ marĩa tuonaga na maitho. Nĩ wega mũkristiano ũmenyerere nĩkĩ wonaga, nĩkĩ ũthomaga, rĩrĩa wĩ thimũ-inĩ nĩkĩ wĩroragĩra, rĩrĩa ũrona TV nĩ ndũ wonaga, rĩrĩa ũrathoma ũthomaga kĩ. Maũndũ marĩa tuonaga na maitho nĩmo marĩithagia meciria maitũ na nĩmo marĩithagia ngoro citũ, na maingĩ nĩmo matũrũndaga. Hĩndĩ ĩrĩa twekĩra ngũbia ĩyo nĩ ĩgitagĩra matũ. Nĩ ndeto irĩkũ ũiguaga? Ũthikagĩrĩria kĩ? Cai ũrĩa ũrarugwo wa mbere nĩwe ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũũigua. No kinya ũmenyerere ndeto iria ũraigua. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na theme ya Women's Guild, Ĩratwĩrire atĩ twĩhande wega thĩinĩ wa Mwathani, ũtige kũhandwo rũng'ũrĩ-inĩ, ũtige kũhandwo kũndũ kwĩna ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. Thaburi ĩmwe ĩkauga atĩ mũndũ ũrĩa ũtindaga itindo-inĩ cia tendi aiguaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. What do you hear? Nĩkĩ? What do you feed your ears? Wĩhumbe ngũbia ya ũhonokio nĩgetha matũ maku ũmamenyerere. Ona ngũbia ĩyo yakoragwo ĩhumbĩrĩte kinya ũthiũ, ĩkahumbĩra kinya kanua gaku. Ngũbia ya ũhonokio reke ĩhumbĩre kanua gaku. Na kanua nĩ interesting, gatihana maitho na gatihana matũ na gatihana maniũrũ. Kanua, maũndũ marĩa mathũkagia ngoro, maũndũ marĩa mangĩtũma tũgwe ma kanua, ti marĩa maingĩraga, nĩ marĩa maumaga na kanua. Na nĩndamũhunjĩirie ũguo ngĩmwĩra atĩ maũndũ marĩa maumaga ngoro-inĩ ya mũndũ, kuma ngoro-inĩ ya mũndũ nĩkuo kanua karagia. Na koguo nĩ wega ũhumbĩre kanua gaku na ũhonokio, nĩgetha gatikarutage maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na wakahumbĩra na ũhonokio, karĩrutaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩgetha ũrũgame wega, no kinya kanua gaku ũkahumbĩre na ũhonokio. Mũtwe waku, Kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa the mind is also the heart. Na rĩa mũico agakĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse ĩyo 17, na ningĩ woe rũhiũ rwa Roho, na nĩruo ũhoro wa Ngai, the sword of the Spirit. Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa atwarirwo werũ-inĩ kũgerio matukũ 40, ndahotanire tondũ wa kũringa kĩama. Arĩ na hinya wa kũringa ciama, agarũre desert ĩyo yothe ĩtige gũtuĩka desert. Mwathani witũ arĩ na hinya wa gwĩta araika moke mamũtungatĩre, na rĩa mũico noguo mekire. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩrĩa ageririo nĩ akuĩte rũhiũ rwa njora, nĩ akuĩte njora ya ũhoro ũrĩa wa ma. Na koguo rĩrĩa eragwo nĩ mũcukani, ambata gacũmbĩrĩ mũno wĩrekie, tondũ mũcuka Ngai augĩte nĩ agatha araika makũnyitĩre, akaruta rũhiũ rwa njora akamera, nĩ kwandĩkĩtwo. Kiugo kĩa Ngai nĩruo rũhiũ rũrĩa rwa njora rũgũtũma tũrũgame rĩrĩa mũcukani atũikĩria mĩguĩ ya magerio, mĩguĩ ya moritũ, mbara, cieha, thĩna woka. Kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rũrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai tũhũrane naruo. Korwo Paulo andĩkaga matukũ maya, hihi angĩaugire atĩ nĩguo mũcinga wa kũratha Shaitani. Nĩ wega twĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ a very good example. Ona Shadrach na Meshach na Abednego, kĩrĩa gĩatũmire mahotane nĩ tondũ nĩ mamenyete ũhoro wa Ngai wao. O makiuma bũrũri wa Jerusalem, o makiuma Isiraeli, nĩ mamenyete Ngai wao na makamenya ũrĩa atariĩ. Ũkũmenya Ngai waku atĩa? Ndũkũmũmenya na ũndũ wa kũmũigua, ũkũmũmenya na ũndũ wa kũmũthoma mbuku-inĩ yake. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũtũma tũrũgame nĩ kwĩharĩrĩria hĩndĩ ya mwaki. Mwaki no ũrĩũka. Mwathani agocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, mwaki no ũrĩũka. Ona kũrĩ andũ maikarĩte haha rĩu maraigua ũrugarĩ wa mwaki, tondũ mũciĩ gwakanĩte ũũ, tondũ wĩra-inĩ gwakanĩte ũũ, tondũ ona ũtungata ũrĩa ũtungataga gũkũ kanitha-inĩ wakanĩte ũguo. Ngoro-inĩ yaku kwĩna maũndũ maragũcina makũritũhĩire. Kwĩ mũndũ thaa ici wĩikarĩire mwaki. No tũrĩikio mwaki-inĩ, no tũrĩikio mwaki-inĩ, no tũrĩgerera mwaki-inĩ. Na nĩ wega kwĩharĩrĩria hĩndĩ ya mwaki, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ona tũngĩikio mwaki-inĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, atĩ ona thĩna ũngĩũka ndikwĩhũnia na irio cia mũthamaki, ona ng'aragu ĩngĩũka ndikwĩhũnĩrĩria na irio cia mũthamaki. We must be ready that we will be tried, we will be tested, we will be persecuted, but we shall stand. Ũkeharagĩria ũkauga, maũndũ ta maya mangĩkĩka rĩ, ingĩka atĩa? Harĩ mũndũ wĩ mwaki-inĩ ũmũthĩ? Tũrerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaikio mwaki-inĩ rĩ, tũkũrũgama nĩkĩ? Shadrach na Meshach na Abednego marĩ mwaki-inĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warĩ nao. Nebukadineza arauga atĩrĩrĩ, ahana mũrũ wa Ngai. He looks like the son of the gods. Ndamenyaga nũ. No kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmenyithĩtie thutha ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na mũrũ wa Ngai wa ma. Ũrĩa wĩtagwo Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũtwĩrĩire atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda, ũcio nĩwe ũrĩkoragwo nawe rĩrĩa mwaki wakana, rĩrĩa mbara cianeneha, rĩrĩa thĩna woka, rĩrĩa mũrimũ waringaringa kwanyu. Do not be afraid, because the Lord is with you. Mwathani agocwo. Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, andũ a PCA Karatina. Ĩ ona kamburo cioneka ta itekũrĩka rĩ, Bwana Macharia rĩ, Mwathani arĩ o hamwe na ithuĩ, nĩ ikũrĩka. Bwana asifiwe. Ĩ ciana cioneka ta itegũthoma rĩ, Mwathani arĩ hau na nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Do your part, the Lord is with you. The Lord is with you. Ũtungata ũcio ũraiguĩka ta ũrakũritũhĩra rĩ, tamenya Mwathani nĩoĩ ũrĩa areka nawe. He knows. And finally, you will have a testimony. You will have a testimony. Gĩtũmi kĩrĩa Mwathani atwĩtagĩra na kĩrĩa kĩratũma atũrũgamie wega nĩ ũrĩa atwĩrire, thiĩi mũgatũme andũ othe a thĩ othe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmarutaga maũndũ maya, nĩgetha tũthiĩ tũkamenyithia andũ a thĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai. No kinya andũ a kanitha mambe marũgame. Paulo akĩandĩkĩra Aroma aramera atĩrĩrĩ, atĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩconorithagio nĩ ndũrĩrĩ nĩ tondũ wanyu, tondũ ithuĩ tũtihotaga kũrũgama. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrĩa mũciĩ na irua rĩa mũhikĩte mũciĩ ũmwe ti ahonoku na nĩ mararumana, nawe wĩ mũhonoku ona wĩ wa guild, nawe ũkanjia kũrumana, nĩ makahonoka? Matingĩtĩkĩra. Auga, "What is the difference between me and you?" Hĩndĩ ĩrĩa ayuthi arĩa angĩ mareka maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ ayuthi matarĩ mega, nawe no ũreka, waga kũrũgama, ndũngĩmahunjĩria anything. Wale, sasa we unatuambia nini, bro? Unatuambia nini we mũthuri? Ona kanitha ũthiaga yake na tũgĩka maũndũ marĩa matagocithagia Ngai, athuri mekaga, onawe nĩ wĩkaga. Arutani arĩa angĩ staff room magĩka maũndũ marĩa matagocithagia Ngai, kũu kwanyu obici onawe nĩ wĩkaga. Atumia arĩa angĩ kũrĩa thoko makĩrumana, makĩiguanagĩra wĩiru, magĩthianagĩra, onawe kwanza nĩwe kwaya mistress wa wĩiru na gũthianĩra kũu thoko, nĩ ũkahota kũhunjia rĩngĩ? Shadrach, Meshach na Abednego marega kũinamĩrĩra mĩhianano, marũgama wega, na nĩkĩo Mwathani aratwĩra tũrũgame tũtekwenyenyeka, that we may become better witnesses. Hĩndĩ ĩrĩa Shadrach na Meshach na Abednego marũgamire, makiuga ona twaikio mwaki-inĩ, ũngĩthoma maandĩko na hau mũico-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, na nĩkĩo kinya Paulo we mwene arauga ahoerwo nake. Makĩrĩkĩrĩria, Paulo aroiga onake ahoerwo nĩgetha ahote kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. That is how he ends it. Makĩrĩkĩrĩria, Nebukadineza aroiga, aramauga atĩrĩrĩ, inyuĩ Shadrach, Meshach na Abednego, inyuĩ arĩa mũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma. Who testifies? It is Nebukadnezar himself. Na agacoka akamaneana, akamatua nene mũno, na akoiga mũndũ wothe ũrĩa ũkaregana na Ngai wa andũ aya nĩ akoragwo. They become witnesses of God, not in Israel, not in Jerusalem, in Babylon. Mwathani agocwo. Tamenya ona ithuĩ no tũtuĩke aira ega a Mwathani Jesu Kristo. Tũrĩ andũ ethĩ, tũrĩ andũ akũrũ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ kanitha, tũngĩrũgama wega thĩinĩ wa ũhonokio, no tũtũme Kristo amenyekane wega. We may not even need to have a crusade. Just the way we live, the way we stand, we can become good witnesses. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, rũhuho no rũrĩũka, mbara no cirĩũka cia gũtũma ũiname, ona rĩmwe no ũrĩkorwo nĩ maũndũ ma gũtũma ũgwe, no taigua Mwathani ũrĩa aratwĩra ũmũthĩ, rũgama, rũgama, na warĩkia kũrũgama, ũrũgame wega. Stand, do not be shaken. Twarũgama wega, nĩ tũkũrehera Ngai ũgoci. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya, ũkaheaga andũ aku hinya. Tũteithie gũkũmenya wega na kũrũgama na wĩhokeku gatagatĩ ga thĩ ĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma tũgwe ona mangĩtũma tume wega-inĩ waku. Nĩ tũkũhoera ciana citũ na andũ ethĩ. Ona ithuothe ũtũhe hinya ta ũrĩa warĩ na Shadrach na Meshach na Abednego. Ũtũrute kũrega kũinamĩrĩra maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie ma mehia. Tũteithie ta aciari, tũteithie ta kanitha kuonanĩrĩria na kũrũgama, na makĩria tũkĩonia andũ aitũ arĩa anini ona arĩa akũrũ. Twahoya Mwathani ũtũhumbe na indo iria njega cia Ngai cia mbara, ũhoro wa ma, ũhoro wa ũthingu, injiri ĩrĩa ĩrĩ ya thayũ, wĩtĩkio na ũhonokio na kiugo gĩaku, na nĩgetha rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩtũma tũinamĩrĩre mĩhianano, ũtũririkanagie atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũma mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke wĩira wa wĩhokeku waku, tũteithie kũrũgama tũtekwenyenyeka, na kũrĩa twanagwa na kũrĩa twanainainio, Mwathani ũtuohere nĩ ũndũ waku. Thĩinĩ witũ gũtirĩ na hinya, thĩinĩ witũ gũtirĩ na ũhoti, no Mwathani tũkwĩhoka hinya waku. Ũka Mwathani ũtũnyite na hinya waku, na ũtũrũgamie igũrũ rĩa ihiga rĩrĩo Kristo. Igua mahoya maitũ ma wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.